Ni athuri a Gikuyu kuma mwene uyu wa Eldoret moganite aha mugumo-ini uyu uria uri gatagati ka ituura ria Yamumbi na Lemok kuria kiungano giki giukite thiku nini thutha wa mugumo uyu kugwa na gukorwo githunduka ringi thutha wa gutemwo. Ndore cio thira cikaraga hai nyuaga mai maya thai hoya ngai thai. Muoroto munene wa athuri aya uri gutabania mahoya mugumo-ini uyu uria utigite aikari aingi magegete. Thenge ya uguo athuri aya no mekoyagira aria mautemire waguo matikae kunyitwo ni king'uki. Undu wa mwanya ni ati rui ruru rukoretwo rukigera rungu rwa mugumo uyu na aikari ni makoretwo makihuthira mai maya na njira itiganite ona kunina nyota wao. Kuringana na athuri aya gutemwo kwa muti uyu kwaya gukorwo ni ndumiriri ya thayu na urumwe kuri aikari a mwene uyu. Hindi ciothe undu ungikika tugatiga kuona na njira ya siasa. Ngai ni ari ndumiriri nyingi. Siasa ni imwe yacio. Tutikwenda kwaria uhoro wa 2022 no ni tukwenda kwaria uhoro wa andu maikare na thayu. Kana ni 2022, kana ni 2027, kana ni 2032, kana ni 20 O toria andu meragwo guceranira ni makinya kana ndugu ni makinya no rarehe kunyitithania miri ya murimo uria iracoka murimo uyu ungi na riu ikonania ati iyo ni ngwataniro imwe ya kuonania andu maikare mendaine. Athuri aya magikia muhwo wao kuri minister wa maria maturigiceirie keria kotobiko kwera aria marathukangia miti makinya make watho makiria miti ya unduire. Mathondeke kamiti ya kurora migumo itu na tundu wa Gikuyu ni undu wa nduriri ciothe tondu muti uyu ri ni muti uhana ni wa gucokaniriria andu ni wa mahoya ni wa kunyitithania andu na ni urehaga ndumiriri cia Ngai. Koguo ni muti wi bata muno hari Mugikuyu, Mukalenjin, Mumathai. Riu ni moritie nduriri itiganite guka hamwe gutabania mahoya mugumo-ini uyu niguo kumenya kiria kiraria kingi. Ni tukwea na ihinda ria mahoya andu othe tuhoe ria tukwirwo ni athuri aya na macoke marie na athuri a Kalenjin na athuri a Kalenjin ona ni wega moke mone ona mukabira ngi wi haha moke mone ona maheane mataro na thutha ucio ni tukugia na giikaro kiria tugwita andu othe tuheane mwerekera wa kuga ndumiriri ya Ngai iria twahota kuona kuma mugumo-ini ino ni iriku. Turare na mucemanio munene muno o wa gwetha thayu riu muti uyu angikorwo niguo hiyo guturehera thayu makiria ni tukenete ni uhoro ucio tukauga mangitikira twaranirie nao na ithuĩ tunyitane hamwe tukorwo twi kindu kimwe no turute wira wa kuruta igongona ria muti uyu. Nginyagia riu gutiri mundu ona umwe utaukirwo wega gitumi kia muti uyu kugwa na gucoka guthunduka ringi. Handu-ini ha Kameme TV ritora kono wa Jogo wa Wachira. Guy.